Nĩ nderetwo gũkũ ndingĩkindĩria no nĩ ndakindĩririe thutha wa gũkirĩrĩria. Rĩu nawe tokorwo nĩwe Ngai athurĩire ũtuĩke mũtumia wake ũkirĩrĩrie tokorwo nĩ arĩcenjia. Mũthuri njetereire acenjie ndacenjirie. Nĩ ndagĩire mwana na tũkemanwo nake ningĩ mwana ena mĩeri 8. Hau niĩ nĩho twatiganĩire nake. Mũndũ agĩthiĩ na rĩu nyingĩ weka atĩ rĩu mamu wao rĩu haha twahĩtania hanini ũrĩa mũndũ mahĩtanagia handũ ha mamu wao atũikarie thĩ atwarĩrie tũrĩ erĩ acokaga mwena wa mwanake. Haya ũtukũ ũmwe ndĩ toro ngĩrota kĩroto. Ndarota kĩroto ngĩrota nĩ thabarĩ twathiaga. Na thabarĩ ĩyo nĩ mbathi ya haimbagwo na no nginya mũndũ angĩetirwo rĩtwa rĩake nĩgetha haimbe mbathi ĩyo. Na marĩtwa mandĩkĩtwo ibuku-inĩ. Rĩu ũrĩa warĩ mbere yakwa we nĩetirwo rĩtwa rĩake na akĩingĩra mbathi. Aya niĩ rĩtwa rĩakwa rĩakinya ngĩrwo niĩ ndikũhaimba mbathi ĩyo nĩ njĩkĩte ya Bosoni. Karĩkĩte ya Bosoni? Aca niĩ ndirĩ ya Bosoni ndekĩte ona ndirĩ ndeka Bosoni. Na wĩra ũguo nĩkĩ? Haya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njĩrwo ũguo mũthenya ũngĩ ndagurumũka nĩ ndarigirwo kĩroto kĩu kĩraminia atĩa na kĩrauga atĩa. Nĩ twathire kĩbarũa na mũtumia ũyũ twarutaga wĩra nake kĩbarũa ona tũtekwaranĩria gũtarĩ mũndũ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ. Tũkĩrĩma niĩ ngĩthaithaga Ngai na ngoro na gũtirĩ mũndũ ndĩrera. Haya yakinya ũrathaitha Ngai nĩkĩ? Ndathaithaga Ngai nĩgetha njĩre atĩrĩrĩ Bosoni ĩno njĩkĩte na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njage gũthiĩ thabarĩ ĩno nĩkĩ? Kũringana na kĩroto gĩkĩ ũrotire. Kĩroto gĩkĩ nĩkĩo kĩangire nĩkĩo kĩrangia nĩgetha njĩre Ngai nĩ ndĩrenda Ngai ũnjĩre meaning ya kĩroto gĩkĩ gĩa gwĩka Bosoni ndĩrenda Ngai ũnjĩre nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩno. Yes, kwĩrotia mũrata wakwa wĩ mwega, ndĩ mwega mũno na niĩ ndĩrĩ kuona Mwathani. Bwana asifiwe. Mko salama? Niĩ ndĩrĩ kuo wega. Ngai nĩ amenyereire na ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩho na njugaga Ngai nĩwe ũtũheaga kĩheo kĩa muoyo na agatũma tũkorwo twĩho, agatũhe ũgima wa mwĩrĩ na ndauga ũguo ũkamenyaga nĩ Ngai tu ũgwĩtĩkĩrĩtie tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno makomete mathibitarĩ, kwĩna andũ mena arwaru akĩmena kĩeha nĩ matigĩtwo nĩ endwa ao. Na we gũkorwo wĩ hau atĩ wĩikarĩte hau thĩ ũkĩrorera video ya Simon K kana ici cia Simon K, cokagĩria Ngai ngatho nginya gũkorwo wĩna bundles. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩona rĩu nginya mbeca ciringi 10 cia kũgũra mbembe ĩrĩa ya ngara athiĩ akĩrĩaga, na we Ngai nĩakũhete maũndũ macio mothe. Na bado nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku, agakũhe wendo wa kwĩroragĩra show ici. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire na nĩ wega nĩ gũ-subscribe platform-inĩ ĩno. Ngwĩhoe mũrata wakwa nĩ ndĩrenda gũkinyia subscribers 200,000. Woi please ĩtĩkĩra gũ-subscribe, ĩtĩkĩra gũ-share na mũrata waku nĩgetha tũtwarane oro wega. Itanathiĩ mũno wĩtĩkĩre ngwenderie broti ndĩ nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Ndĩna broti ciĩ matu na nĩ ngwenda kwaria nĩ ũndũ wa andũ arĩa mwĩ diaspora tondũ nĩ ngoretwo na cases cigana ũna. Hihi mũndũ e diaspora na nĩrenda broti gũkũ, hihi ũgatũma mũndũ ground athia kũrorere. Na ndari ũguo nĩ ũndũ wa mũtumia ndĩrendagĩria broti ndarĩ nacio na gũkũ mwena wa Ruiru. Mũndũ ũrĩa aratũmire arathia aramũmenereria mũno kũndũ kũu na aramwĩra kũndũ kũu ti kwega. Ona ndanakorwo ngĩendia nyũmba ingĩ ndendagia, mũndũ agatũmwo agathia akauga kũndũ kũu ti kwega ona gũtirĩ bara. But honestly speaking, ona thia ngahũra video ngera mũndũ ndĩrenda wĩrorere kũndũ gũkũ ũrĩa kũhana. Tondũ mũndũ ũrĩa ũtũmirwo ena interest ciake arenda nĩguo athia thũkie erwo gĩthiĩ ũnjethere athia broke. Mũrata wakwa ũrĩa wĩiguaga ngĩgũtarĩria broti haha kana kĩrĩa ndĩrakwenderia haha, we wĩ na nja kana we wĩ kũnene, ngwĩraga ona woka wathie ground ũgakora na ũguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa wĩiguaga ngĩgũtarĩria, ũngĩkaigua ndakwĩra handũ nĩ kilomita 5, it is 5 kilometers, ndiendaga gũkũhĩngĩca. Nona nĩ wĩiguaga director wa Golden Dream akiuga atĩrĩrĩ ndangĩkũhĩngĩca ona hanini tondũ niĩ nĩmenyaga we wĩ nja kana we wĩ kũnene. Rĩrĩa ũgoka ũkore harĩa
ndiragutangathire tiguo hahana nini ni uka blame uguo andu aria makoretwo magika uguo to ni ngoretwo na cases cigana una na ni mwirораgira guku inyui muri andu oru inyui na muri andu pepo tabia baya hiyo sana andu ire mundu ma na niwe ehokete na gutua maitho make tariu ndina broti ci ndirakwenderia matu no thikiriria gukwira broti ci ndirakwenderia matu ni cia 50 by 100 na ni 50 by 100 jihuru mugundo uyu uhutitie rami uguo ungigoka ukore mugundo uyu nduhutitie rami ndukanagure ungigoka ukore broti ci cia 50 by 100 ndukanagure kana ukagucokerio mbeca ukanjira sai mojitiria mbeca ciakwa nini ni ngagwitiria ungigoka ukore mugundo uyu ti muirige ni ukauga sai mocokerio mbeca turamwirire he mwako munene muno urakwo opposite mugundo uyu academy na hospital ungigakora tiguo demand for your money ugocokerio mbeca ciaku kuma matu nginya mugunda-ini uyu ni ndagika hau utare uguo ciakira ithano ukanjira Saimo ni ciakirire ithano no watuhenirie Saimo tondu ngwiraga ma na tariu mugunda uyu turendia na Golden Dream kambuni cia migunda iria cie hau ni kambuni nyingi muno migunda iyo yothe hau ni mia turangene kendio uguo handu hau ni hagure handu hau hatua nyumba ciatwa gukunuka hau ni urona hindi ya mbura uria makunukaga kana nyeki iromite nyumba cia gukunuka githemba kiu tondu ni kambuni citinangitie na cikendia migunda hau broti uguo ni handu harakura within ndimwiraga nie ngithi matu ora riu turambirie kwendia migunda naku ni ndirathie kuonga maka ndona maundu maria marathi na kungarigwo guku no kuria nderago tanu tugithio uguo director njira Saimo nduigirire ke haha akamwira riu guku director riu thaici ndimuragia director no nyone akanjira utiri gatingioneka tondu waki ndu wa kuignore maundu mamwe so murata wakwa itikira ndaguthaitha oigwo ndagutangathira broti ta ici broti yaku ciramini taro mugunda uyu ri nithiria kwira ukomire rami mugunda wirigirwo mugunda wina borehole broti ya 50 by 100 ukenderio ciringi 399 niki kingi urenda handu hau kugura gafuroti hihi wake kamucie gaku ga guikara kana wakenda gwaka kindu kingi ta mukawa kana kindu kingi o giothe ungienda gwaka na kundu kuria ni gukura kurakura na njira nene uguo ndugetikire gutigwo na broti ici ni uheagwo mweke wa kurihana kindu tutaga installment plan ukagirira kiria wina kio mbeca icio ngi ukarihana mieri 6 kana mieri 3 kuringana na uria mukuiguithania na director guhe namba ya director ni 0727004455 niki kingi weterire murata wakwa oya inamba iyo muhure inywe ndimwira ni maitho manyu no ngigakorwo wi hau wigwa atiriri ni Saimo ciugo icio araria ndina cigwa wega nduma mugunda ni ndigagutiona ciringi I'll go there nguhurire video wone uria kuhana tondu ndihani undu waku so karibuni sana mwitikire kuigithia na kambuni ya Golden Dream Land and Properties na official Golden Dream cia haha Ruiru for more information hurana beo 0727004455 bei ni ciringi 399 wagura cash installment plan ciringi 450 karibuni sana umuthini ndashererwo ni mutumia kana we mwiri mutumia my fellow Corinthian Corinthian ni niki ni mukurino na githungu mukurino takwate na githungu I don't know you don't know ni we kwaria githungu asa niki kothalombire dakigwa uga I don't know twaria hanini haria uwe no ngogeithirie riu na githungu geithia how are you fine thank you good morning too good evening tu ndu nginya kuria mundu ritwa riake rariganirwo what is your name my name is Hannah Wangui Wainaina no akiona we ni we urenda kuga ati ndu githungu Keigoro geithia andu aya na githungu coke twambiririe so umere my name umere how are you doing my name is Hannah Wangui Wainaina ngehota kuga ndugeria tu maundu mothe ni kugeria mundu ni ahotaga Hannah Wangui karibu sana thank you muno ndukigeithia andu aya ndamugeithia eroreri othe a Saimo Kei handu hothe muri ona handu hothe murathikiriria
Ngai amũrathime inyuothe mũtũra mũthikagĩrĩria. Amen. Na ndĩ cambĩki ũmwe wake. Na nĩkĩo nginyĩte haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Na andũ a Ngai hena ndũmĩrĩri ndĩrenda kũmũkinyĩria. Na tondũ nĩ ndĩrenda andũ makũrwo kuma ũkombo-inĩ wa kĩũndũ kĩho kĩangorire rĩ. Na niĩ no nyende kũmũgaĩra ũndũ ũyũ. Nĩguo. No mbere ya hau rĩ, ndigũkĩamba gwĩtambulica kuma gũciarwo gwakwa, ũrĩa ngũrĩte na ũrĩa thiĩte. Niĩ njĩtagwo Hannah Wangui Wainaina. Nyumĩte itũra rĩa Rari Kĩmende. Kĩmende nĩkuo ciarĩirwo? Ĩĩ. Kĩmende nĩkuo njiarĩirwo na hau handũ hetagwo Matathia. Kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩ ndaciarĩirwo nĩ mũciari wakwa tondũ njuge niĩ ndiakorire baba. Nĩ twakorire ũguo tũgĩkũra twĩ ciana cia single. Tũciarĩtwo twĩ ciana 9. Ciana 4 ikehera. Tũgatigwo twĩ ciana 5. Ũmwe ũngĩ nĩ anacokire arehera arĩ o mũthuri mũgima ena ciana. Rĩu tũtigĩtwo tũrĩ ciana 4. Airĩtu 2 na anake 2. Na nĩ niĩ wakĩhinga nda gwitũ. Kuma gũciarwo gwakwa reke njuge nĩ tũreretwo na mathĩna maingĩ. Na ta mũini wa rwĩmbo ũrĩa wainire atĩrĩrĩ, ndaciarirwo na thĩna ngĩrerwo na mathĩna, gwata ũmũthĩ nyinaga thĩna. Ĩĩ, tondũ ndingiuga atĩ ndinaga thĩna nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ? Ĩĩ. No nyinaga mathĩna mau tondũ mwana agĩkũra nĩ akoragwo ena target ya kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũngĩkandathima mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, no nyende gũgateithia aciari akwa. No hau hatirĩ hakinya. Tondũ ona gĩthomo ithuĩ rĩ, njuge tũtiathomire. Nĩ harĩa mũndũ ekoraga mũciari wiki nĩ arang'ang'ana na mwena ũyũ na mwena ũyũ. No rĩu mwena-inĩ wa mathomo njuge reke njuge tũtiathomire. Ndwathomire ona atĩa? Ĩĩ nĩ ndathomire ngĩkinya kĩrathi kĩrĩa gĩakinyire gĩa standard 4. Rĩu kumania na hau rĩ, gĩthomo gĩakwa gĩgĩkinya hau. Na kuma hau rĩu ngĩambĩrĩria kwĩhacũrĩra kuma hau. Mwana wa standard 4. Ndambirie kwandĩkwo wĩra wa nyũmba. Rĩu kwandĩkwo kũ? Kwanyu? Ndandĩkirwo itũra rĩa Gĩthirioni. Gĩthirioni ĩrĩ Orari. Ndaikarire kũu, o ndĩkaire tu kanini ngĩbundithio kũruta tũmawĩra. Hau nĩho ndamenyeire nginya ũhoro wa kũhũra nguo, gũthambia nyũmba. Ngĩkũra ũguo ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba wa mbere ndarĩhagwo ciringi 300. O mũthenya ũmwe ndarĩhagwo ciringi 10. Abize njuge ciarĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo 300 ciarĩ nyingĩ. Tondũ wanengerwo mũico wa mweri nĩ wahotaga kwĩgũrĩra tũkuo, ũkanengera mamu wanyu kĩndũ, no ũkona mũtũrĩre ũcio wĩ mwega. Ndarutire wĩra kũu ihinda rĩrĩa ndarutire rĩa mĩaka 10 ũguo. Ũrĩhagwo ciringi 300? Aca, 300 ndathire rĩu o ũrĩa tũratwarana nake rĩ, ũrĩa ndĩrathiĩ na niĩ ngĩkũraga gathiĩ akĩnyongagĩrĩra 400, 500, 600, rĩu cigĩthiĩ ũguo. Rĩu harĩa twakinyanĩire nake twaremanĩirwo 800. Hau nĩho mũico wakwa wakinyire kũu. Ngiuma kũu. Ndaima kũu nĩ ndathire wĩra Dandora. Phase 1. Koguo na gũtuĩka ndaikarire mĩeri 3. Hau ndaima nĩguo ndacokire na mũciĩ. Gũconoka na mũciĩ hau wĩra wa nyũmba ngĩamba ngĩũrũgamĩra. Ngĩambia rĩu wĩra wa kũhacũ wa kũrĩmia. Kũrĩmia tũgĩteithanagia na mami mũciĩ. Tondũ rĩu gũtikĩrĩ na mwana ũngĩ atĩ tuge atĩ nĩ mwana tũrethera. Reke njuge nĩ niĩ ndeyethagĩra tondũ rĩu nĩ niĩ mũnini gwitũ. Nĩ gwakinyire handũ. Rĩu ngĩtuĩka no ũguo tũrathiaga tũkĩrĩma ciĩbarũa ũguo nĩ ndakinyire handũ. Gĩkĩneneha. Mũirĩtu rĩu nĩ atĩ tuĩkire mũirĩtu mũnene. Ndĩna mĩaka 22 rĩ. Nĩ ndahikire. Na ndahika rĩ, kĩhiko kĩu gĩtiagĩrire. Na kĩaga kwagĩra rĩ, nĩ ndaumire kũu mwana wakwa ena wiki 2. Ndarĩrio ũrĩa gwathire. Kũu. Reke njuge kĩhiko gĩkĩ rĩ, kĩahĩngĩcirwo nĩ mũtumia mwenzangu. Mũtumia waingĩrire gatagatĩ-inĩ gaitũ. Agĩũka agĩtũhĩngĩcithania. Haya, kĩhiko nĩ ndakĩhikire. Ndakĩhika rĩ, ndarĩ mũhonoku ona ngĩhika. Na gũtuĩka ti ũhiki wa kanitha niĩ ndekire.
twahikania rĩ mutumia ucio riu watumire kihiko giakwa githukane rĩ twi kanitha-ini rĩ mwi kanitha-ini twari kanitha-ini wari mukurino ndari mukurino mutumia ucio ni arugamire na akiuga Ngai ni uga atiriri ni ndumiriri tie niwe bauga ati gutigukinya Dithemba twi hamwe na muthuri Ngai na Dithemba imwe rĩ magiuka mari atumia 5 na athuri erĩ riu haria mokire riu nie ngigirirwo igenyo ugituika ni ndiracambia muthuri ndaraheirio ndarandeithia haya riu mutumia uyu moka nake rĩ nowe uyu nowe baugite uhoro wa gutigukinya Dithemba twina muthuri riu ni macokanire ndundu makiuma nja mari andu 6 tugitigwo na mutumia umwe nyumba riu haria mathire nja mari atumia 6 rĩ na muthuri ucio rĩ makiuga ati ngiigua makiuga atiriri tigania mutumia uyu waku guku uthie ugaikare na kuu na akaikara guku wiki wona ona thina rĩ niegukweherera ni magicokire nyumba na macoka rĩ mutumia uyu akiuga atiriri riu niguo twetuaga haha ati riu uri mwega akiuga urerwo ni ng'ani umurekere na ndukumurekera riu we riu mutumia ucio niwe bauera muthuri atiriri ndurekere uri ungi gutinda agikwira umurekere na nduri murekera ona niwe uma guchomana kuria niwe uma guchomana ndareciria ni ndaigua ria wothe macira riu ri ni maumanirie mari othe o uguo mokite mari othe o uguo mari mugwanja magithie haya agikinya gate-ini ri ngimuma thutha mutumia uyu mwera thie wira muthuri atiriri twarie nake akorwo nie ndekunyenda ri anjire njoke gwitu handu hatuikare uguo turaherithania na nie ndi muciiri wa wiki 2 mutumia ucio augire anjirire atiriri agithe ndaugire ndegukurekera ni ngumwira oke no ndioi kana nieguka ni makiumanirie na magithie nie njetereire muthuri oke hwaini ri ndacokire muthenya uyu ungi ri ngimweterera ndokire riu nie ngiona ikinya riega riu ni njoe ngiehere tondu ni ndagitigwo nyumba ndire gia kuria ndi muciiri hau niho ndaumire ngiinuka na mucii kihiko kiu githira uguo wethire ringi aca kihiko kiu giathira uguo ri ngirera mwana wakwa ona ndamutuite ritwa ria baba wao ri ngimucenjia ritwa ngimwita baba witu ni ndamwita baba witu ri ndakirerire mwana wakwa na mathina na ciibaru uguo mwana agikinya wa guthie nathari na ngimuingiria nathari riu gatagate gaka ga kuingiria mwana nathari ri ndakionire muthuri ungi atukihikania nake o ringi ni ndahikire rihika ria keri kuria ndahikire itura ria Kinari ngihika na tugikanania na muthuri na Ngai agihe mwana wa kairitu akio kihiko kiu gitiagerire nakio na kuoneke guguthi no ndumiriri hau ti ndumiriri hau ni muciari waingirire gatagate muciari wake ndariria wega muthuri uyu ri ni ahikanitie maita maingi riu ahikania ri anie ndanjirite ni ahikanitie no nie ni ndamumburire horo wa muturire wakwa no ria ndahikite no ria wothe gwathire no we nie ndanjirite ati kana ni ahikanitie hindi ria ndahikire ri ntwambirie kugiana nake inya handu mamu wao akikinya akinjira atiriri kiririria kianjiriria ni mamu wao ni anyendete akinjira kiririria tondu nani ngihika kwi baba wao ri ni nderitwo guku ndingikindiria no ni ndakindiririe thutha wa gukiririria riu nawe tokorwo niwe Ngai athureire utuike mutumia wake ukiriririe tokorwo ni aricenjia muthuri njetereire acenjie ri ndacenjirie ni ndageire mwana na tukemanwo nake ningi mwana ena mieri 8 hau nie niho twatiganire nake
mundu agithie na riu nyingi weka ati riu mamu wao riu haha twahitania hanini ri uria mundu mahitanagia ri handu ha mamu wao atwikarie thi atwaririe turi eri acokaga mwena wa mwanake riu acoka mwena wa mwanake ri nie ngaga mundu wa kunjaririria riu ngiona haha riu no njehereire matia kwaragiriria na hasa riu we mami ri nake ndangiahotire tondu riu nona nake mami aturerete iki tondu twerirwo baba nake akuire tene riu twekorire ithuĩ tukirerwo ni mami eiki riu ngwiciria haha ni tariho muthuri uyu angonire anga kundu gutari na muthuri ri anga no eke uria kwenda tonyo na muci utari na muthuri ni wagagirwo gitio muno niguo haya riu nie twaremanwo nake mundu ni eikaririe na njira yake nake urio yangi yake hau neho ngirera mwana wakwa gaka kairetu ndagia twagia nake gakinya mwaka na nuthu ri ngigatigira mami ngithie wira Kimende riu kuma matathia ngithie Kimende wira wa nyumba ndaikarire ku kwa mutumia ucio mwaka na mieri 7 ikarari mutumia ucio mahingicana na muthuri wake nake ri nie wira ngiutiga ndatiga wira ucio ri tondu ngiikara ku riu ndingiikara tondu riu ni mahitania mutumia ni acoka kwa muthuri ni atigwe wiki niguo riu haha ndatigwo ndi wiki ri thikũ ciakwa itiathirĩte cia mweri cia kũrĩhwo nĩ ndarokaga rũcinĩ ngaruta wĩra kuma rũcinĩ nginya thinacara ngainuka ngacoka ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngoka ngaruta wĩra ngainuka nĩgetha rĩu mweri wakwa ũgĩkinye nĩngĩrwo mbia ciakwa gatagatĩ ka haha rĩ hau nĩho gwatuĩkire atĩ nĩ ndĩreta mũthuri ũrĩa ũcio rĩu ũnyandĩkĩte bosi yakwa nĩ ndĩramwĩta kũu mũciĩ tũkarĩanĩra ranji nake ngaweka gogo asa ni hatiri undu tocio ndeka kahega hakiri na thina kurianira ranji riu ri andu angi monaga ati riu no makire mugi atiriri ni ndatumire kihiko kiao githuke nigetha ndigwo ku ndigwo ku niguo riu hindi ria ndorire nie ni hagia na ngucanio na ndaigirirwo igenyore ni ngiona riu haha no njeherire riu nie kabandigana na wira kabathi riu ngethe wira na njira ingi niguo kwari 2012 niguo ndaumire itura ria Kimende ngiingira itura ria Kinungi itura ria Kinungi hau neho ndakinyire hau neho kou nikuo ndathire wira wa CFRO nakuo ngithie ngioya kanyumba ka 300 riu ni kwĩikaria riu hau ni kwĩikaria riu ni twatigana na muthuri na ndaima wira ni ndathire riu kwĩikaria Kinungi Kinungi ni kuruta wira wa CFRO ni kuruta wira wa CFRO ngitiga gukombora nyumba mundu uyu wanyandikite wira ri akihe nyumba ya guikaraga ya rumu 2 mundu uyu wero ni umwitaga riu kou ni Kimende kou riu kuku riu ndauma ndathie Kinungi ri kuria ndakombora nyumba ri muthuri uyu akihona atirire tondu ni gwake ndiraruta wira ri na hena nyumba akite kando mugunda-ini agurite ri na ndiri na mundu ri akihe njikarage kuu na niguo ndirarutira kibarua ni twarutire kibarua ndathie Kinungi ri ni ndagirire mwana wakwa na ngimuingiria standard 2 Kinungi ndamuingiria riu gaka kangi matigwo na mami riu gaka kairetu kanini riu ndathie na uyu munene ndamuingiriria cukuru Kinungi ni ndaikara Kinungi ndaikarire miaka 3 ndaikarire ihinda iraihu riu kou mutumia kuria ndandikitwo wira Githirioni ri mutumia muiretu wa kou ri nake arikia form 4 ri nake niokire tukiambia guikara nake Kinungi riu agioka tukiambia kuhaso nake tukiambia kuruta wira wa CFRO nake twaikaraga nyumba imwe wona meragwo mathano me kiondo kimwe matigaga gukonngorania niguo twathire tukiambia kuhingicana na gitumi kiria giatumire tuhingicane nake ri mutumia uyu yani ne twendanite nake na hatire thiri twahithanaga na gutwaturaga tuthiaga handu hamwe nake tugithirowe tugithie nduka tugithie kibarua yani twaturaga nake ni akinyire handu riu agikombora kanyumba gake akindiga riu nguria nie ndakomna ni ndamuhete ha guikara riu waima nyumba yakwa agithie yake agikombora kanyumba gake ri ni ambirie matharau matharau mari ambirie ri thimu yake ni yorite haya yake yora ri akienda kuhoya yakwa nie ngamuheaga yakwa
ani yakwa ni yakinyire handu igithuka riu haha yathuka ri nie ngimuhoya thimu njikire raini nigetha njethi uria ngwethaga thimu kangi niguo mutumia ndamuhoya thimu ri akirega ni hau niho ndarakariire tondu nwana nie ndiramuteithagia no ni hakinya hako andeithie akarega riu haria ndakinyire ngirakara ni hau anyumeire thimu yuga hatikire na thina ni ndamurakarire na ngirakara na irakara inene muno ni ndonire njira ingi ya guthie uria nguthie gwetha thimu nigetha hoe thimu hurire ucio wanyendagiria thimu cia sekendi na ngikigiraga thimu ndakigiraga thimu uri ni ndagiukire tutiraraniria na mutumia uyu ndoka muthenya uyu ungi gathimu gatiari na mwaki nie ngigatwara mwaki-ini nigetha tuthie kibarua nigetha haria riu twetagiria mbia ri thimu yakwa ikorwo ina mwaki nigetha twetie mbia haya utuku umwe ndi toro ri ngirota kiroto ndarota kiroto ri ngirota ni thabari twathiaga na thabari iyo ni mbathi ya haimbagwo na no nginya mundu angietirwo ritwa riake nigetha haimbe mbathi iyo na maritwa mandikitwo ibuku-ini riu uria wari mbere yakwa we nietirwo ritwa riake na akiingira mbathi aya nie ritwa riakwa riakinya ri ngirwo nie ndikuhaimba mbathi iyo ni njikite aboconi kabekite aboconi asa nie ndire aboconi ndekite ona ndire ndeka aboconi na wero uguo niki aya gitumi kiria giatuma njirwo uguo ri muthenya ungi ndagurumuka ri ni ndarigirwo kiroto kiu kiramini atia na kirauga atia ni twathire kibarua na mutumia uyu twarutaga wira nake kibarua ona tutekwaraneria gutari mundu urariria uri ungi tukirima ni ngithaithaga Ngai na ngoro na gutire mundu ndirera aya yakinya we urathaitha Ngai niki ndathaithaga Ngai nigetha njire atiriri aboconi ino njikite na gitumi kiria giatuma njage guthie thabari ino ri niki kuringana na kiroto giki urotire kiroto giki nikio kiangire nikio kirangia nigetha njire Ngai nigethe ni ndirenda Ngai unjire meaning ya kiroto giki gia kwika aboconi ri ndirenda Ngai unjire ni njire iriku ino ni ndahoire Ngai no giakinya githaini gia thathite cia miaraho ri hau niho ndaiguire mugambo wa njira atiriri wika aboconi yo wikite ri ni marakara mau wina mo ngoro-ini yaku kurakara kuu urakarite ri kurakara kuu urakarite ri nikuo gutumite uhane tari aboconi wikite tondu ni gakenge kau ge thiini waku uragite yani gwika marakara ri makoragwo moetwo tari riri tari mundu nuona gakenge Jesu ri ni kuraga Jesu cio wi thiini waku nuona riu uhananitio na mundu uria wikite aboconi urutite nda na nuona no tuone mundu urutite nda ni mwihia mbere ya Ngai haya nawe uturaga na marakara urakaraga ri na nduiguaga kurekera mundu ri uturitie marakara mau ri mukorwo mutaretwo mwi kindu giki ati we wikite atia we urutite nda nawe uturaga na marakara mukorwo mwi kindu giki mukorwo mwi kindu kimwe riu niguo werwo ngirwo marakara mau urakarite ri ni aboconi wikite ni aboconi wikite na ngirwo ndekere acio nguite atatu ngira Ngai ni wega ni tondu ni wake nyumburira thiri iyo mutumia uyu ni ndarigirwo ringi mwira tondu tutiraraniria nake ithaa gia thaa 7 ni giagikinyire na tukiumira wira kama kawaida na nie ndimwire agithie cuguri ciake na nie ngithie cuguri indi ciakwa ithaa-ini gia thaa 11 ciakinya muthenya ucio ri niguo twathia kugira mbia riu haria andu atwarite gathimu gakwa kagie mwaki ri ndaingirire hau ngikora uria ngutiire gathimu ri ndariho mutumia atatararaniria nake akinjuria atiriri na kayo cio tigeire thimu yaku athire ku ngimwira ndiui hau niho ndaiguire kimurigo kiria ngukuite ri nikianjauka no nduria uma muritu ngoro-ini yakwa ri no wanjeherera ni ndaiguire gucokeria Ngai ngatho muno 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 kuona undu uyu uturite wi ngoro-ini yakwa na Ngai ni enda atuma amenye ati marakara makoragwo mahananitio na mundu urutite nda na nikio njokire muthenya uyu wa umuthi ati ni kuri mundu uturaga na marakara ngoro-ini yake niekirwo kiundu no niguaga ni aturagia bitterness ngoro-ini yake
ya kuga ndakarekera mundu ndirenda gukwira atiriri muthikiriria uyu muthenya uyu wa umuthi niguo ati marakara mau turite ngoro-ini yaku ri ndirenda umaruturure muthenya uyu wa umuthi niguo no horo wa kuga ndukarekera mundu ri menya marakara na mundu urutite nda mukoragwo mwi kindu giki mwi kindu kimwe ugo horo wa kuga ati ndukarekera mundu na kana uturie kiundu ngoro-ini yaku kwe mundu wa kuhiteirie either ni mundu wa family yaku kana ni mundu wa gwikire kiundu no ni uturitie marakara ngoro-ini yaku ino ni ndumiriri ndenda gugukinyiria mundu wa Ngai ati undu uyu ndirenda uweherie meciria-ini maku na tondu ni nyonire ndingihota guthie ngihunjagia makanitha-ini ri njira njega ndironire ni guka guku gwa Simon K na ndiraigua gucokia ngatho ni tondu Ngai ni aretekirire nginya haha nginyite ndirenda kumwira atiriri andu a Ngai ati marakara mau uturite na uga we uga ndukarekera mundu ri he mandiko me thiini wa Mathayo 6 muhari wa 14 irauga atiriri uhoro wa kurekanira ri angikorwo we ndungirekera mundu ri onake Ngai ndangikurekera kuko bia turaga uga we ndukarekera mundu ni tondu ni kuri na andu engi na twanaria na andu mundu kaigwa kiuga atiriri nie ng'ania ni anjikire kiundu kina na nie ndikamurekera nginya ngakua tatara atiriri we ni wiohitaniirie kana we no wende kurekerwo angikorwo we no wende kurekerwo ri ona werekera mundu ucio kuhiteirie na ngoro yaku ni kuhona na ni gutwika wa gukenga niguo kuri andu ingi matura makanitha-ini marakaraneire undu turite ukuwite na ngoro yaku ndukarekera mundu uturitie marakara nginya wona mundu uraigwa gutahika ni undu wa uria urakarite menya atiriri mundu wa Ngai ati marakara mau uturitie ngoro-ini yaku ri uhanaine na mundu wikite urutite nda na no wona mundu urutite nda uturi uti umukuwite uruge unu wa gwa Saitani agathi gwa Saitani ona wewe na marakara ugathio gwa Saitani ona ni korwo ndurite na marakara maru ingia korwo njugaga atiriri mani Simon K korwo nduraga na marakara mau korwo Jesu acokaga muthenya ucio ri ni tondu wa marakara mau ri ingiathire gwa Saitani direct ingiathire gwa Saitani no tondu Ngai ni endire undu ucio ndi umenye na nigetha ngahunjiria andu aingi uhoro uyu ri wa horo wa marakara ri nikio Ngai atendire ngire hau marakara mau makire hau no undu ucio wa marakara ndwakinyeire hau andu a Ngai undu ucio no uria cokerire ringi thutha wa miaka 10 thutha wa kurekera acio ndarekeire ri na ngigwa ngoro yakwa ni yahona ri ni twacokanirwo na muthuri uyu twahitanitie nake uyu wa keri wa kenare twacokanwo nake ri niwe wandutire kinungi akinjokia kinari na mamu wao akinya twaikarire miaka 4 tutari nake thutha wa guikara miaka 4 tutari nake ri twacokanirwo nake na ngicoka itura ria kinari ndacoka itura ria kinari ri ndacokire kwi mamu wao na mamu wao akinyamukira na tukirekanira niguo na tukirekanira tuahanira ri na muturire ugithie na mbere niguo mamu wao hindi no ya corona ri mamu wao ni arwarire nikio ngwirire horo wa mathano wa mekiondo kimwe matiaga gukongorania no twahingicanire ringi na muthuri na nie ngiugo horo wa kihiko riri ndaukinyia hau nu ningi nikimurania hau tuorania atiriri ndacoka ri ndiakigeire mwana ungi hau niho thina waumire tondu ndiagia mwana ungi ri riu ha gatagati ka miaka ino ndaikara ndinyika nake aikare iki ri hau niho igire niho ndethukiirie ni ndathire kunywa matawa ma family ni ndeka atia nikio ndaga mwana na nginya mamu wao akingirira undu uyu akiuga riu ngimwira atiriri mwana heanagwo ni Ngai nie tinie ake mamu wao no guo ugaga mamu wao hau niho augire tondu riu twaria nake ri eta muciari ri ndamwira hoithie nigetha ona hana wa erikana ni ikarire hinda iraihu atari mwana riu mamwe wakiuga ni uhinga ndinaguo ngoro-ini yakwa hari uria njui ndekire ndirenda kugia mwana u ndirenda kugia mwana ungi kihiko giakwa hau niho giathirire na tugitigana na muthuri na nie ngiambia kwiyikaria ndiraikarire riu kuma hindi iyo twauma kinungi ri twacoka ri ni
mwana wakwa nĩ aingĩrire tuokire mwana wakwa standard 6 standard 6 rĩ hau agĩthoma nginya standard 8 nako gaka kanini rĩ kakĩingĩra standard 2 haya ndĩraikanire kĩnarĩ mĩaka mĩingĩ tondũ mwana wakwa nĩ ararĩkĩirie 8 kũu gaka kanini kairĩtu na ũyũ wakĩrĩkĩrĩria standard 8 haha rĩu arĩkia standard 8 nĩ ũndũ wa gũkorwo na mathĩna maingĩ na kũgiĩka rĩ nĩ ndathĩnĩkire ndona form 1 kũingĩra rĩ aingĩrire ona thĩna aingĩra na mathĩna rĩ tondũ nginya mweri wa ĩrĩ ũgĩkinya rĩ niĩ ndionete mbia cia kũingĩria mwana wakwa form 1 hau nĩho ndonire mũsamaria mwega agĩthiĩ akĩnjarĩrĩria cukuru ĩmwe mwana wakwa na akĩingĩra na tamu wanu rĩ athomire na ciringi 500 na nĩ gĩcogo tu ndendetie mwarimũ ũcio nĩ anjiguĩrĩire tha na ngĩthiĩ ngĩaria na agĩtĩkĩra mwana agĩthoma tamu 1 na tamu 2 tamu 3 niĩ nĩ ndaremereirwo na mwana wakwa akĩremererwo nĩ cukuru hau na tondũ wa kuona mathĩna marĩa ndĩnamo na hena mwana ũngĩ thutha rĩ nake nĩ ambĩrĩirie kũhacũ gwetha ciĩbarũa rĩu atha ciĩbarũa hau nĩho rĩu nake nĩ akinyaga handũ akenda kwĩyũraga mwana ũcio nĩ ageretie kwenda kwĩyũraga maita matatũ gũtuĩka niĩ ndirĩ ndakira ngeciria ũhoro wa kwĩyũraga niĩ kĩrĩa ndanakira ngeciria nĩ ciũria nyingĩ ndaneyũria kwĩ Ngai na ngatetia Ngai mũno mũno nĩ mathĩna marĩa ngereire no mwana wakwa nĩ anageria kwĩyũraga no ngakinya handũ ngamwarĩria nginya Ngai agĩtĩkĩra kũigua nĩ ageretie kwĩikia ndaraca-inĩ egũithie akinywo nĩ ngari na mathĩna marĩa arona yani twĩ namo tondũ onake ona mũtũrĩre ũrĩa naniĩ ngũrĩte naguo na kũrĩa cũcũ wao na mũtũrĩre wa cũcũ wao rĩ nĩ akinyire handũ akĩrigwo atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ witũ rĩ kaĩ ũgatũkinyia ha gĩkĩ nĩ gĩthomo gĩakwa mami nĩ agambia cia gũthomithia na ũyũ nĩ mwana witũ wĩ thutha nake nĩ kũhacũ Ngai mwega rĩ ũcio naremwo nĩ gũthoma rĩ gaka kanini rĩ ndĩrang'ang'anire na kona ciĩbarũa ũguo kĩnarĩ nĩ ndang'ang'ana na gũkirĩrĩria na ciĩbarũa cia kũrĩma nĩ aingĩrire form 1 nĩ araingĩrire mwaka ũyũ ũrathirire wa 2023 nĩ araingĩrire form 1 na rĩu form 2 na no kũng'ang'ana ũguo ndĩrang'ang'ana mwaka ũcio ũrathirire rĩ ũngĩona atĩrĩrĩ akuo gũkũ ciĩbarũa nĩ thiaga ikaga kĩnarĩ ũguo nĩho ndoire ikinya rĩa kuga niĩ nĩ ngwetha wĩra wa nyũmba no ndetheirwo nĩ mũtumia wĩ kũu kĩnarĩ akĩnjethera kazini yake wĩ gũkũ Gĩthũrai na hau ngĩũka ndokire wĩra wa nyũmba mwaka ũcio ũrathirire mweri wa ĩrĩ hau nĩho ndaingĩrĩire wĩra wa nyũmba na nĩho ngoretwo nginya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ onakorwo nĩ gũthiaga gũkagĩa na challenge tondũ ona wĩ wĩra-inĩ ũcio ti kwaga kuga atĩ nĩ mathĩna gũtakoragwo no nĩ gũkirĩrĩria gũtũmaga mũndũ akirĩrĩrie tondũ he handũ harakinyĩte ngoria Ngai atĩrĩrĩ he handũ harakinyĩte ngarĩra mũno na ngĩrĩra mũno na ngĩũria atĩrĩrĩ Ngai ngũtũra wĩra-inĩ ũyũ wa kwandĩkwo nginya rĩ ngĩkira ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũcio wandakarĩtie na nĩkĩo gĩatũmĩte njuge ũguo ngĩkinya ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ korwo mũndũ nĩ eyoyaga ũguo na igũrũ ũguo akeyoya ũguo akeyeheria thĩna-inĩ rĩ ndeyoya ũguo na igũrũ ndĩrute thĩna-inĩ ũyũ ngĩũria Ngai he handũ mwathani ndaciarwo ndaugire ndũre na mathĩna kana ndũre nyandĩkagwo nĩngiraga ngakira ngarĩra no ngera Ngai kaba ngĩnjiguĩra tha ndĩrathomithi mwana ũcio wakwa na mathĩna ona mbia ici ndarĩhwo rĩ no cici ndĩragayania nĩcio ici marĩaga na nĩcio ici ndĩramũthomithia nacio na ngetigĩre rĩngĩ rĩu tondũ ndwĩgĩikara ũtarĩ na gakuo rĩ ngagayania rĩu rĩ nĩ hakinyaga handũ mwana ũcio agaikara nginya mweri mũgima atathiĩte cukuru tondũ rĩngĩ rĩu mbia iria ndĩratũma rĩ ndagayania cia kũrĩa na ciake cia cukuru rĩ imwe ikarega kũigana nĩ ikaraga na he hĩndĩ ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũthuri wa nyumba kumi akĩnjũria atĩrĩrĩ mwana ikarĩte mũciĩ nĩkĩ ngĩmwĩra ti kwenda tondũ rĩu niĩ rĩ mbia iria nyonaga rĩ ona rĩu arimũ mendaga mũndũ arĩhe tamu ng'ima no rĩu ndarora rĩ ngona ndingĩhota kũrĩha tamu ng'ima atĩ mwana athome tamu ng'ima rĩu kĩrĩa nyonaga kĩnini rĩ niĩ nĩkĩo ndũmaga nona rĩu tamu ĩno ya gatatũ rĩ nĩ marathiĩ cukuru makaingatwo tondũ arimũ marenda mũndũ arĩhe tamu ng'ima na ndingĩhota rĩngĩ ndamũrĩhĩra tamu 2,000
na ngamatumira cia kuria nona mami ni mukuru ni mundu kinyetie miaka 80 mbia iria aheagwo cia kuru ri ni cia ringi haria cikinyagira ri na nie ngakorwo ndari hari ngamatumira gia kuria riu hau niho muturira wakwa unginyetie riu kunjiraga marakara maya mangi mokira ku marakara maya mangi ri mokira haha niguo ndirio guku Githurai ri he muthuri nake wahurire thimu ahurira thimu ri akiuga Ngai ni amwariria amwira ati ahikie ndi mutumia wa keri aya nena mutumia na ciana undu ucio ni wandakaririe kwanja ni kuga kiugo Ngai ati ni amwira kabange uga atiri ni ngwendaga ukwenda atia ngukira kuga atiriri Ngai anjira atiriri ati nguhikie utuike mutumia wake wa keri niona mutumia wake ndire ndamwira niona ndingenda kumwira ndingenda ndeto icio amenye ndeto icio ni cia ndakaririe muno na ndarakara ri hau neho kiroto ningi giacokereire o kiria ndarotete miaka iyo ya miaka 10 mithiru ri nigio giacokereire ngirwa atiriri no njikite abortion ringi hau neho nderire Ngai andekere na Ngai arakarira muthuri uyu hau ndarakarira muthuri uyu na ngimuhurira thimu muthenya uyu ungi ngimwira ni aratumire njokererwo kiroto ndarotete thutha wa miaka 10 ni undu wa kunjira kiroto kiu akinjira wakirakario niki ngimwira we no wakwira unjira ati Ngai ni akwira na ngimuhe mandiko me thiini wa Jeremia 23 ira yaragia horo wa nabii maheni akuga Ngai ni mamwira riu hau niho nie na tukinemanwo nake aginya namba ciake ngicitharia na ngicitharia arugano rwake ngininira hau haya rugano ruru gitumi kiria gigutumite njuke guku ri ndirenda kuruta andu direct kiugo kierie marakara nithomete mandiko maingi na niho haha akinyire hagituma nyende kurekanira kuohanira kuigwa kweheria marakara maria ngoro-ini yakwa hena mundu wanakinya hau akauga atiriri na ng'ania ni ndamwikire twanaria na andu mundu akaigwa akiuga atiriri na nie ndikarekera mundu ni anjikire kiundu kina na nie nyenda kwira mundu atiriri ona nie ndanekora handu tarariku na nye nyenda kuruta andu atiriri ati uhoro wa marakara ri ni ugatuma andu aingi mahie na twiragwo atiriri hindi ria tutoiri tutiatindagirirwo no hindi ria twamenya ni twikaga atia ni turitindagirirwo hindi ria ndamenyirie undu uyu ri ni ugatuma ngahia ri ni ndaugire na nie ni ngoya ikinya nyende kuruta andu uhoro wa marakara ni ngienda mundu angikorwo nduri wamenya ibuku riri haria riri ria marakara no uhoro wa uyu wa guturaniria uru ngoro thiini wa Mathayo 6 muhari wa 14 haya ibuku ringi uhoro wa gwikuanira taru uhoro wa gwikuanira nie no ngwikwire mani saimu ati studio na wigite na mahinya maku ti hinya wa Ngai utumite okinya haha okinyite nuona uhoro wa gwikuanira nuona na mome thiini wa ibuku ria Mathayo 7 uhoro wa gwikuanira ndukanekwire mundu nigetha nawe ndukanekwirwo ndukanarore ritho ukiorora ritho yani kihuti kia ritho ria mundu ucio ngiri wambe orore mugogo ria wi ritho riaku nigetha wone kihuti kiria ki ritho ria ucio ngi haya riu ringi ri thiini wa Luka ni iraria uhoro wa thiini wa ithe witu ri iguru he handu tukinyaga tukaiga atiriri na utuehere mehia maito otore ithuĩ tuhagira aria mekaga atia matwihagia andu ni makinyite hau na makarigwo kamuhari kau gakoragwo kaminite atia ngwenda gukwira atiriri muthikiriria muthenya uyu wa umuthi kamuhari kau angikorwo ni uthomaga mandiko mau ukaigwa ati otuehere mehia maito otore tuhagira aria matwihagia no we nduri warekanira ndui guthoma Bible ni kuga atia angikorwo we ni wohanagira Ngai nake uri iguru ni arikuohagira no ngikorwo we nduohanagira ona kamuhari kau kaugite Ngai witu otuhagire mehia maitu na we nduri wohagira mundu menye onake Ngai ndangikuohera thiini wa Efeso 4 kuma muhari wa 26 uikuruka hau guthie nginya 32 ni we raria horo wa marakara guturaniria uru ngoro
uhoro wa mang'urika uhoro wa uru haya he thiini wa ibuku riri ria Akorinitho wa keri muhari Akorinitho wa keri 12 kuma hau muhari wa 7 nayo ni iraria uhoro wa kuohanira na kurekanira yani ni mabuku maingi marĩtie uhoro wa kurekanira no ndu ria munene nie ngukite guku ri na gitumi kiria kinene ri ni uhoro wa andu meherie marakara thiini wao tondu ndugekuona mundu urakaraga ati mundu urutite ihu ati umutwire ni mwihia na wewe murakari ona we kire mwihia makiri ona gukira ucio urutite nda kwiragwo muhingwa na muhingani othe ni a jehanamu haya muhitirio na muhitaniria othe ni a njira eno ni a njira imwe koguo hindi ria mundu arakuhitiria ri nawe ukahitirio gatura na marakara ri mukoragwo mwi kindu giki mukoragwo mwi kindu kimwe mundu akuhitiria ri tageria kwira Ngai atiriri angikorwo nie Ngai ni anineire marakara mau ndarakaraga nginya ngaremwo ni kuria irio nganyuanga nginya na mai irio ati nginya waru ati ndungihota kumimeria ni marakara kai maku makiri moru atia nawe mau hau Ngai nigetha akinya kunjariri horo wa kiroto giki ri nionete marakara maria ndari na mwanga ni moru na marakara mau ni mangigatuma hie na ni njokagiria Ngai ngatho ni kumenya ati njira iyo andutire nayo na nie ni ngaruta andu aingi uhoro-ini uyu wa marakara na kuoga kona andu uria yani uturaga na marakara we ndukohanira ndukohera mundu uturi ni mwahitanirie ndukamuohera kana tata wanyu kana ni brother yaku kana ni sister yaku kana ni jirani yaku kana ni muthuri waku muohere na weherie marakara na wone Ngai ni egukurathima na muturire waku uthie na mbere angikorwo nie ni ndahotire kurekanira ri na ndu cio kinjeherera thiini wakwa ri na marakara mau maturite thiini wakwa Ngai agituma athambie mothe ngithambio mehia mau mothe ngithambio Ngai agituma there ona ndarakara tondu ni ngirakaraga ndiria mundu no ndarakaraga no ndarakara njiraga Ngai ndukareke ndukithie hwaini na marakara riu ona inyu andu a Ngai ri no nyende gukurutana no nyende guteithia mundu umwe kana eri uhoro wa kigo marakara na uhoro wa kwaga kuohanira icio ni indo igiri cikoragwo cinyitanite au tari mahatha kurega kuohanira na marakara guturia ngoro-ini yaku no uturie marakara nawe hindi ria no yani no uture urigitwo maundu maku marega kuhinguka niki ni undu wa guturia marakara guturia bitterness ngoro-ini yaku ati mundu ni agwikire kiundu no we ndukamuohera no we wahitirio no wendaga kuoherwo angikorwo we no wendaga kuoherwo ri ona ndukiohanire nigetha muturire uthie na mbere niguo yeni we na ni mau aria ri gwiciria ni uhoro wa mapiupio na ti gwiciria ucio uguo niguo ma ona mundu wina bitterness ndahotaga kumove asa guthi na mbere tondu na Ngai ndangiona handu ha kugerera tondu marakara mona mandiko mugaga marakara maturaga thiini wa ngoro cia andu aria irimu niguo kaboge ugi tondu ni igai niguo na marakara ni ugwati andu aitu na ona ni ukoraga hihi mundu ena marakara ni eka maundu moru na aga cause damages niguo aga cause damage nene muno tondu ndanahota gwiciria eka undu ucio na marakara macio make niguo na ni undu uria njukaga ni atiriri taru ungindakarira ri muno ri niki unginjika ndigihota gukuraga ona ingirakara bas no kurakara ukurakara ni kurakara ndigihota gukuraga ona ungika makiria ma gwika atia ya kurakara makundakarira niguo riu undu uria wikaga ni atiriri we ni we ukoragwo wina thina ngoro-ini yakwa no ni ndire na thina aca uguo riu we ri urithiaga ugakora no wakua brother yaku niguo no wakua murata waku no wakua sister yaku niguo no wakua muruti waku wa wira andu acio othe ri umakuanitie riu uturagwo tukitie githithi uguo wa mona no aria kai matire na thina i we ni we urakarite riu no we na thina ni nie ndi na thina no kirimu ni nie yes nikio mandiko mogaga atiriri marakara maturaga thiini wa ngoro cia andu aria irimu niguo tondu taru ona tungihitania nawe tha ici haha
niĩ thiĩ njuge tondũ nĩtwahĩtania nake rĩ niĩ ndirĩ na thĩna nake no rĩu we nawe ũthiĩ ũkuanĩtie ũndũ ũcio imagine niĩ maũndũ makwa ma gũthiĩ na mbere wega ndĩrĩthiaga ngahoya Ngai akahingĩria no rĩu we ngũtũra na thĩna ũcio ngoro-inĩ yakwa. Yes. Ningĩ o ta ũguo wauga tũkĩhoya ihoya rĩa Mwathani tugaga tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ ona ithuĩ tũhanagĩra. Ũguo angĩkorwo we ndũrarekanĩra rĩ Ngai nĩagũkũrekera. Aca ndangĩkũrekera. No nginya wambe ũthiĩ ũrekanĩre. Na angĩkorwo he mbara ĩmwe ũngĩhota kũhota Shaitani nayo nĩ kwaga kũrakara, nĩ kwaga gũkuania andũ, nĩ kwaga mũku, nĩ kwaga ũthũ. Na reke ngwĩre ũndũ ũmwe, wĩciragia andũ makahĩa nĩ ũndũ wa kũragana? Aca. Atĩ nĩ ũndũ wa kũiya, atĩ anga nĩ ũndũ wa gũtharia. Ngiuga macio nĩ mehia atĩ ti mehia atĩ tũmakĩrangie, tondũ rĩu macio nĩmo mehia marĩa andũ monaga manene mũno. Simon nĩarondwo na mũhiki wa mbere rĩu we already nĩ wĩhĩtie nĩ kũnjuka, tondũ nĩ wanyona na wandwĩra cira nĩ gwĩkũĩra muku wa ngoro atĩ ta rĩu ũguo ndakuona ngauga rĩu gatumia kahana atĩa. Ucio nĩ muku wa ngoro, niĩ ndirĩ wa muoyo-inĩ. Na andũ matigathiĩ jehanamu nĩ ũndũ wa maũndũ macio manene mwĩciragia, tũmaũndũ tũu tũnini. Na maũndũ macio rĩ matikoragwo kũrĩ andũ aya tugaga a gũkũ thĩ, makoragwo kũrĩ akristo wenzetu, tondũ kũu nĩkuo kũihũire ũthũ, nĩkuo kũihũire rũmena, nĩkuo kũihũire muku. Na ũngĩenda gũikara maica mega mũrata wakwa, ũngĩenda Ngai akũrathime, toko he ũndũ hihi ũhoyaga Ngai ũkarigagwo atĩrĩrĩ niĩ na nĩguo hoyaga rĩ ndokaga kanitha rũcinĩ ngathiĩ hwainĩ ngehinga, no Ngai ndahingagĩria. Ngoro yaku ĩhana atĩa? Tondũ Ngai ndaroraga kĩndũ kĩngĩ. Niĩ no ũhote kũhenia na ũnjĩre Simon ngoro yakwa nĩ gũthereire, niĩ ngwendete Simon, no Ngai ndũngĩmũhenia. Ngoro yaku na kũu ndĩthereire, no nĩ ũranjĩra na mĩromo. He rwĩmbo tũinaga tugaga mandĩaga na mĩromo ngoro irĩ kũraya. Niĩ no ũndĩe na mĩromo ũkĩnjĩraga Simon ũrĩa ngwendete, no Ngai aroraga ngoro. Na nĩkĩo ũkoraga atĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ mwega mũno, nĩ mũhoreri, no rĩngĩ maũndũ make ona ũgakora matithiaga wega. Nona ũkarigagwo atĩrĩrĩ ng'ania na nĩguo nyonaga mũndũ mũhoreri rĩ, na nĩguo nyonaga mũthingu rĩ, na nĩguo nyonaga etigĩrĩte Ngai nĩkĩ kĩũru nĩ ngoro, tondũ Ngai ndũngĩmũhenia. Ũgakora kĩmũndũ kĩhana ũguo yani, na kĩmũndũ kĩu nĩ kĩmũndũ successful, maũndũ make nĩ mathiĩte wega tondũ ngoro yake nĩ theru. Wĩrute gũtheragia ngoro yaku, tiga gũkuania gĩko, kĩu nĩ gĩko, tiga gũkuania takataka cia maũndũ atĩ nĩ ũthire na gũkũ nĩ ũhĩtĩirio nĩ ng'ania, ndikamwarĩria, nĩ ũhĩtĩirio nĩ ũyũ ũngĩ, nĩ wakuania. Hizo ni takataka zote, toa hizo zote, nĩgetha Ngai akonaga ũrĩa gũka ngoro-inĩ yaku. Nginya rĩrĩa wathiĩ kũhoya Ngai ũguo akona ti therũ ngoro ya mũndũ ũyũ nĩ theru, nakĩo kĩrĩa arenda no nginya ndĩmũhe. So marakara nĩ moru, nakĩo ndĩmwĩre. Na he baba witũ anjĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte mũno rĩ ndũkana make any decision. Hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte mũno, ta rĩu for example tuge ndĩna producer wakwa haha nĩ ndĩmwandĩkĩte wĩra, ahĩtĩrie biũ njuge nĩ ndarakara biũ, njuge mũndũ ũyũ no nginya ndĩmũingate. Ndwagĩrĩirwo kũmũingata hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru, tondũ kũmũingata ũgakora na mũndũ ũcio rĩ nĩ ndĩramũbataraga mũno, mũndũ ũcio rĩ nĩ arandeithagia, amba ũthiĩ ũhorere. Ona kĩhiko-inĩ hĩndĩ ĩyo wĩ mũrakaru mũno we wĩ mũthuri, ndũkagerie gwĩka ũndũ o wothe, ndũkagerie kuoya rũhĩ rwaku atĩ ũgũthe mũtumia waku, nĩ ũkũmũgera ngero tondũ ũkũmũhũra na marakara. Na hangĩ njuge ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũkenu mũno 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 mũno, hĩndĩ ĩrĩa wĩna excitement onaguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũ make decision. No make decision out of those excitement, ũgacoka kwĩrira. Ta rĩu nĩ ndirikanaga handũ twathiaga kĩhendeka example, handũ tuthiaga gũthaka pool ũguo, mũthuri mũna tũkĩaria mũno agĩkena mũno, agĩtwĩra nĩ atũhe pool icio tũrĩhagie. No athiĩte mũno rĩ agĩthikĩra akĩrigwo ĩkaendeka atĩa, okire agĩtũcokera tondũ rĩu nĩ aheanĩte wĩra wake wothe. Ũguo aratakwa ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga mũno na ti ũcio wa gũkena, tati hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũrakaru ona mwana ũcio waku ndũkamwarĩrie ciugo wĩ mũrakaru. Warĩria mwana ciugo wĩ mũrakaru kwanza wĩ mũciari,
ciugo icio nĩ wamũthinĩkania na ciugo icio na ithe mũtio ciugo nĩ irĩ hinya nĩ irĩ hinya na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga mũciari nĩ arera mwana thiĩ na kũu we kĩũgũ gĩkĩ ona ta imagine nĩ weta mwana waku kĩũgũ ũguo noguo agatuĩka kĩũgũ tondũ wamwĩta wĩ mũrakaru na marakara ma mũciari nĩ moru nĩguo ũguo onawe mwenyewe we you yourself tarĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũkoraga maica nĩ mũmũtindĩkĩte mũno nĩguo nginya agakorwo na bitterness ya maica nĩguo na he hĩndĩ ndĩrarĩtie ũndũ ũcio handũ ngogaga rĩngĩ andũ nĩ marathiĩ social media ũgakora mũndũ nĩ araria maũndũ out of maũndũ marĩa agerire kana bitterness ĩrĩa enayo thaa icio ũgakora mũndũ nĩ arauga niĩ ndikenda kũhika we warie nĩ ũndũ wa bitterness ĩyo my friend ũndũ ũcio nĩ ũgathira no kwaũke na ngoro yaku ĩhone ũkinyie mĩaka ĩho wĩigue rĩu nĩ ndĩrabatara mũndũ na no ugĩte ndũngĩenda kũhika na hĩndĩ ĩyo na ndũraririkana he ciugo warĩtie na kaĩ ciugo icio cikoragwo ciĩ hinya gũcikanja ndũgathake gũtharia ciugo icio na icio ngwĩciria ciandĩkaga na capital letter ũgacitharia nĩ ũndũ wĩna hinya mũno ũguo rĩrĩa ũraria tigaga kwaria nĩ ũndũ wa bitterness kana wa marakara twĩrwo ti mega na no igua mũtumia ũrĩa auga mũndũ mũrakaru kana mũndũ wĩna bitterness araringithanio na kĩ mũndũ ũrutĩte nda ũguo nĩ mũndũ ũraganĩte we marakara nĩ kũraga ĩni that is deep so thank you mũno nĩ ũndũ wa kũrehe ndũmĩrĩri ũyũ gũkũ tondũ ũcio nĩ ũndũ wĩna ũrutani mũno na nĩ njũĩ andũ arĩa hihi makĩrũmagĩrĩra show ici citũ nginya rĩrĩa tũrahunjia na hunjia ta Pastor Sam andũ arĩa rĩngĩ meũngai-inĩ nĩ makũmenya atĩ ndũmĩrĩri ĩyo yuma na bata kũheanwo kũndũ gũkũ na nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha tondũ hihi he mũndũ ũngĩkenda gũkwarĩria tondũ no ndakĩigua kũrĩa wĩikarĩte kana kũrĩa ũraruta wĩra ndũrĩ sawa nĩ he mũndũ ũngĩkenda ũngĩkorwo ena kawĩra kegega ngĩgwĩtĩra gũkĩra kau ũraruta rĩ no agwĩtire heana namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0790 749 606 mĩcokere 0790 749 606 marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa Hana Wangui Wainaina thank you mũno Hana na Ngai agĩkũrathime na ndũgagĩcoke kũrakara kũhe ngoro njega nĩ Ngai ũheanaga by the way ona angĩkorwo nĩ ũrakaraga mũno mũndũ ahoyaga Ngai ũkamwĩra Ngai nini na marakara nini na ngoro ya marakara Ngai nĩ amĩnjana nake Saitani tareke ngwĩre ekaga atĩrĩrĩ Saitani nĩ endaga gwĩka ribĩnji nona hau Ngai arona neho Saitani neho nake endaga kũthingithia kwanja gũtengeria ihenya mũno gwĩka kĩrĩa gwĩka ribĩnji nawe tondũ nĩ endaga gwĩka tũribĩnji tũingĩ naniĩ nĩgetha ndakare yani nĩ endaga nĩgetha ndakare maita maingĩ tondũ nĩ ndahoire Ngai ngĩra Ngai ũndũ ũyũ niĩ nĩ ndĩrenda njehererie rĩ ngamenya Saitani ũragera gacĩra gaka na gaka nĩ korenda tũhĩtanie na Ngai ngagerera gaka kangĩ nĩguo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani ũguo ona ũndũ ũcio ũraremwo nĩ gũtiga okorwo we wĩ mũrakari okorwo ngoro yaku nĩ ũkuonagia maũndũ thiĩ ũhoe Ngai ũrĩa Ngai ngoro ĩno yakwa nĩ ĩkuonagia maũndũ mangĩ unnecessary nĩ ngwenda ũhe ngoro njega ũhe ngoro ta yaku ũnyũmbĩre ngoro ĩngĩ Ngai ũkũhe ngoro njega ĩtarĩ ya kũrakara na gũkuonia maũndũ njuge Ngai wa muoya mũrathime mũno na mwĩke wega na itanagĩthiĩ ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti cia Malindi iria ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Malindi ndina broti cikuo, ndina broti cia 50 by 100, ndina broti cia 100 by 100. Ona ũngĩenda mũgũnda ĩka ĩmwe, ĩka igĩrĩ, ĩka ithatũ, ĩka ikũmi, ũngĩenda mũgũnda wa kũrĩma. Na Malindi irio nĩ ciĩkaga wega mũno by the way. Ũguo angĩkorwo wĩna interest kana no wende kũrĩma nĩ ũkũhũra namba ĩno 0727004455 tondũ kũndĩrakwenderia broti icio no kuo ũngĩtinĩrio mũgũnda na ũrĩme na andũ nĩ mararĩma kũu by the way mũno na magathondeka mbeca njega na angĩkorwo hihi ndũkĩrĩ na ũhoti wa kũgũra mũgũnda mũnene no wende kũgũra gaburoti kwĩna broti cia 50 by 100 phase 1 nĩ ciringi 1,100 phase 2 nĩ 1,30 phase 3 nĩ 1,80 na phase 3 ndĩrakũrire ĩno ici nĩ commercial ciĩ barabara-inĩ handũ ũngĩgũra na wenda gwaka kĩndũ tũgwĩta gaburoti ka apartment ũguo hau no wake ũngĩenda kwambĩrĩria gabiacara hau no wambĩrĩrie phase 1 nayo wenda gwaka kamũciĩ ga gũikara wenda kũrĩma
kuni ukulima wega muno na brot icio na wenda kuriha na thiri wenda kuriha na installment ni uraheo mweke ucio na ndirakwirire tondu director ni aretikira kuhoyana namba yake ya thimu ri ndumuhurire waranirie nake mwire uri ohana mwire director Fred Kahura ni nona ni ndirenda brot guku kwa Golden Dream na ni nguhota kuriha na mili 6 director ndagakuhingiriria namba ya thimu ni 0727004455 njuge ngai wa mwe murathime na mwike wega ungenda gucera office ya Golden Dream ciha haruiru hura namba iyo ni ukuheo direction ciothe. May God bless you so much. Ndimwendete muno na mugie na muthenya mwega kana utuku mwega kuraringana na kuri uri kana rucini rwega. God bless you so much. Thank you. Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Baraka Gardens Phase 3 area ni ndagika 5 kuma Matu Town ne komeire farafara ya rami ya Kivandini Masinga bypass ni broti cia 50 by 100 na guothogora ni 399 worenda kugura cash na ke muguri wa installment ni 450 kuona broti ci ni o muthenya ugienda kwaraniria na ithui tuhurire thimo 0727 004455 0727 004455 kana 0743 42 22 22 0743 42 22 22 wafishini Roiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Malindi Tuatamba na ithue Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Malindi Precious Gardens Phase 2 dagika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni buroti cia 50 by 100 turakwenderia na 130 cash prize na 150 installment mugori wa quota aneka girimagana mere woreda kugura cash na girimagana mere ma 50 installment kuona buroti ci urabuka na 50 ukegwatira tigiti wa guthie na gucoka na ndege kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakonyitogeni thiini wa Success Gardens Makutano dagika 40 kuma mucii munene wa Nairobi na dagika 5 kuma thoko nene ya Makutano ni buroti cia 50 by 100 thogora 699,000 worenda kugura cash na kemogori wa installment 775 all inclusive of the title deed kuona buroti ci ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727 004455 kana 0743 42 22 22 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya 3 Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.